Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kia kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na
maiga arega gukua narua agithecwo mutwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Pilatu akerucia mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra na mandĩ Ngai nĩ ũkanyona Pilatu kayo tare dhani
rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega mwaka mweru. Na wi mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai na ndina utugi wa Ngai witu. Ngakena ni kumenya ni gwitwo njititwo
nĩ gũthurwo thurĩtwo, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, nĩgetha ngocithie rĩtwa rĩake na ndĩmũtĩithie. We ũhana atĩa na watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereire kiugo kĩa Ngai? Nĩ watinda ũmenyereire maathani 10 ma Ngai? Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ hamwe nawe wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai wa kũgocithia na gũtĩithia rĩtwa rĩake mahinda maya mogwati, mahinda maya ma mũtino. Ngakena nĩ kũmenya ndĩ kuo na wĩ kuo, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai. Mwathani amũrathime na mwĩke wega, na mwĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa maratũnyita marĩ itũra rĩa Eldoret, na arĩa maratũnyita tũrĩ na Ikuru, Nairobi region, na kũrĩa kũngĩ guothe tũranyitĩkana. Ngai amũrathime na mũnyigeithĩke ngeithi njega cia mwaka mwerũ. Mwathani arogocwo. We warũgĩirie mwaka waku kũ? No kinyanĩtie hanaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ rita ritũ rĩa mbere mwaka-inĩ ũyũ gũkorwo tũrĩ na ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũguo twĩ na ũndũ mwega wa gũcokeria Ngai ngatho, kũmwĩra nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe, kũmwĩra nĩ arĩ ũhoti na nĩ arĩ ũtugi mũnene, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ atũhete, na nĩ atwĩhokera na atũikarĩria gĩtĩ gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũkorwo twĩ wĩra-inĩ wa Ngai, na tũkorwo tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai, na tũkorwo tũrĩ wĩhokeku-inĩ wa Ngai. O harĩ ũrĩ ngwenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai na twarie mũgambo ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia twarie, na nĩgetha wĩhokeku wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao amarĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona ageni aitũ arĩa matũcereire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, moimĩte mabũrũri matiganĩte, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, twakũnenehia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ Mwathani Jehova, na ũgatwĩhokera kĩgongona gĩa gũcemania, ũgatwĩhokera haha nĩgetha tũrehage mabataro maitũ ho, ũgatwĩhokera haha nĩgetha tũgũthaithagĩre ho Jehova, na nĩ ũtũthikagĩrĩria na nĩ ũtwamũkagĩria twakaya. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ambanĩrĩria na ithuĩ mwaka-inĩ ũyũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhoti witũ na ũhotani witũ maũndũ-inĩ mothe. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe gĩkeno gitũ, ndeiga harĩ we menyete atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wegai, godara we
nĩguo tariĩ. Gũtugana, Ngai we mũtugani. Kũheana, Ngai we mũheani. Kũrathima, Ngai we mũrathimi. Ngũtuĩrĩtie, ngona nĩguo tariĩ. Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo tariĩ. Kũgitĩra, Ngai nĩũgitagĩra. Kũhonania, Ngai nĩũhonanagia. Kũhonokia, Ngai nĩũhonokagia. Ngũtuĩrĩtie, ngona nĩguo tariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo tariĩ. Gũthamaka, Ngai nĩũthamakaga. Kũrarama, Ngai nĩũraramaga. Kũhoreria, Ngai nĩũhoreragia. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo tariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo tariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo tariĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ message ndĩrenda kwĩrorera, ndona nĩ mũratũma message njega, na Ngai witũ amũtũrie thaini ciake maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Rajira karibu sana mwaka mweru, na nĩ thengiũ kũnjĩra tũrĩgainĩte mwaka mũkũrũ, na nĩma nĩguo. Tũrĩganĩte last year mahoinĩ ma hwainĩ, na no ndĩragĩkena tondũ no ndĩrerwo karibu, na ngakena nĩ tondũ
wandu me haha marangenia maranjira wikuna twikwambiriria mahoya ma hwaini na muthenya wa mbere ri nituguthie mwaka uyu nitugutobora. Bwana asifiwe sana. Maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie Ngai, na hinya wa Ngai witu ni muingi iguru ria maundu mothe, na ni wega gwitikia Ngai ariu na ari ithe witu na kurumirira maathani ma Ngai. Mwaka nitwarugirie na nigukuririkania twarugiirie thiini wa itura ria Kawangware. Ni ndari itura-ini ria Kawangware na ni ngwirire kiroko aria tuma nao. Reverend Rachel wa Kuria arugiirie Githurai 44 na Kawangware nitwatongoririo ni kiugo kia Ngai thiini wa Jeremia 52 na twaragia uhoro wa aria Nebukadnezaru atahire muthamaki wa Juda, na ndatariria andu hanini ndamera nitwathomire maundu maingi na tukiigua uria gwatwikire kiria gigutigwo bururi-ini ucio ni athini, kiria mari na bata nakio muno ni athini, nigetha macehage mithabibu yao, na ni mari na arimi a migunda. Tukirikanira na kanitha wa Ngai na andu a Ngai, ithuĩ tũtigũkorwo tũrĩ acehi a mithabibu mwaka ũyũ, tũtigũkorwo tũrĩ arĩmi a mĩgũnda. Ngai nĩegũtũruta lebo-inĩ ya kũrĩmia mabuti. Ngai nĩegũtũruta riri-inĩ wa gũtũma tũkorwo tũgĩceha mithabibu. Mwathani arogocwo. Na tukiingira mwaka-ini twambiriria mwaka tutigite ndagika 2 ni twathomire rugano ruu uria Roho Mutheru wa Ngai atuhotithirie. Ni twaingirire o thiini wa ibuku riu ria Jeremia 52 igiuka kurikirira, tukiigua ni hari na muthamaki wetagwo Jehoiakini, na muthamaki wetagwo Jehoiakini agicaira muthamaki wa Juda ni tondu wa gutesa kuria atesetwo na andu ake. Na ihinda riria amuiguiriire tha akimuruta korokoro-ini maitho-ini mothe ma athamaki, akirutwo korokoro-ini gatagati-ini ka andu aria othe monete agiteseka. No undu uria wari wa magegania muno, no undu uria wari wa hinya muno, no undu uria watumire ngoce Ngai muno ni kiugo kiu, ni ati muthamaki ucio arianire metha imwe na muthamaki ena nguo cia kunguru, ena nguo cia njera. No muthamaki akirothiriria akiona uguo ti kuiganu, akimwehereria nguo cia korokoro akimuruta uniform ya njera nigetha andu aingi manyite, na muruta uniform ya njera akimucenjeria nguo. Tugithaitha Ngai muno na tukira Ngai ririkana ni twanakorwo na nguo cia njera cia maundu matiganite, tucenjerie nguo ici ni tondu ni uri hinya. Ni kuri manakorwo mena nguo cia njera, nguo cia korokoro, korokoro cia mawaganu matiganite, korokoro cia mehia matiganite. Ithe wa muoyo egiti-ini gia thamaki na ikarite guoko-ini kuria kwa Ngai, Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria thamakaga guku thi guothe na agathamaka matu-ini. Tugithaitha Ngai muno na tugitikia Ngai muno ati ni egutwehereria nguo icio cia thithi, nguo icio cia korokoro, ni egutwaura nguo icio, ni egutukuraniria nguo icio, atuhumbe nguo njega cia honokio, nguo cia gwitikirika na nguo ciina thayu na riri wa Ngai. Na tugigitikia hamwe na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai aria twatunganite nao thiini wa itura ria Kawangware. Muthenya wa ira no turagitunganirio kuo na turakigia na kiugo kiega kia Ngai, na turagia na mahoya ma kwambiriria kiambiriria kia mwaka.
na turarikanira na andu a Ngai tuhoe twehererie roho wa mwiteo thiini witu na turahoya muno na turatongorerio ni ndungata cia Ngai iria irari kuo Pastor Lucy na Pastor Mwai na Pastor Rebecca na Ngai witu aratuteithia turaregana na spirit ya pride mwaka uyu tugukorwo mwaka ucio urathirire ni turetĩĩte muno no Ngai wa iguru ni atuhe kunyiha na kumwinyihiria muno nigetha utugi wa Ngai wonekane. Ikinya riu ringi turakinyire ni turakinyire ikinya ria kuhoya ugi uria wa ma, ugi uria wa ma. Na no hari maandiko maria turathomire thiini wa Mathayo 7 uhoro wa mundu uria wahandire nyumba yake runyanjara iguru. Kiugo kia Ngai kiratwirire ati mbura yoka, huho cioka na nditi cioka, tondu nyumba iyo ni hande wega citingigũithia nyumba iyo. No kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wakite nyumba yake muthanga iguru, tondu mbura yoka na ruhuho ruoka nyumba iyo no kũmomoka ĩmomokaga. Turagithaitha Ngai atuhe ugi uria wa ma nigetha tukorwo na mithingi miega na mirumu uhonokio-ini wa Jesu Kristo. Tukorwo na mithingi miega na mirumu wira-ini wa Ngai uyu twendete na Ngai uyu twaragia uhoro wake. Na turagia na ihoya riega muno ria ugi uria wa ma. Ngai witu ni atuteithĩtie muno na Ngai witu ni atuhotanĩire tondu no turacokire turakinya ikinya ria gatatu. Ndirakwira uguo nigetha umenye haria tukinyite. Ikinya ria gatatu riria turahoire Ngai muthenya wa ithatu wa ngware ni ugitiri. Na tutinathie haraihu turaingĩririo maandĩko-inĩ macio ma Mathayo murango wa 8 ucarie nĩ ha. Na turathoma turaigua uria Jesu Kristo arekereirie ugitiri riria arutwo ake mamumire thutha akĩingĩra thĩinĩ wa marikabu. Nowe Jesu Kristo agĩthiĩ agĩkoma tondu arĩ mũnogu. Na tondu arutwo ake nĩ mamumire thutha onake marĩ thĩinĩ, onao marĩ thĩinĩ wa marikabu-inĩ ĩyo, no nĩ kwarĩ na setup ya Saitani thĩinĩ wa iria-inĩ rĩu, tondu Saitani nĩecirĩtie na meciria make nĩguo nyonaga tangĩhota kũninanĩria Jesu na arutwo ake iria-inĩ. Mbara ya makũmbĩ ĩkĩambĩrĩria iria-inĩ, mbara ya rũhuho ĩkĩambĩrĩria iria-inĩ, arutwo makĩririkana Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ na arĩ gatarũ-inĩ gaka tũrĩ, magĩthiĩ makĩmũkĩria makĩmũria mũrutani, Mwathani kaĩ ũtekũria tũkĩũra? Makĩmwarahũra, makĩheo ũgitĩri wa makũmbĩ na huho. Nĩ tũrathaitha Ngai wa igũrũ mũno atuhe ũgitĩri wa makũmbĩ na huho iria irĩ kuo thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ. Huho iria irĩ kuo thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ Ngai atũgitĩre thĩinĩ wacio. Makũmbĩ marĩa mathagathagĩtwo nĩ Saitani na makaharĩrĩrio nĩ ndaimono, Ngai atũgitĩre thĩinĩ wa makũmbĩ-inĩ maya. Ũgitĩri nĩ wonekanire nĩ tondũ arutwo nĩ marahũrire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no kĩrahoreria rũhuho. Kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ makĩũrania ũũ nĩ atĩa, ona kaĩ mũndũ ũyũ arĩ ũ, kuona atĩ ona huho na makũmbĩ nĩ imũiguaga. Ũndũ ũcio ũgĩkorwo wĩ wa kũgegania mũno na ũgĩkorwo ũrĩ ũndũ wa gwĩtigĩrwo mũno. Jesu Kristo agĩĩta arĩa mamũkaĩire, agĩĩtĩka arĩa mamũkaĩire, etwo nĩo agĩũkĩra na akĩmahe ũgitĩri. Nĩ tũkũbatara ũgitĩri ariũ na arĩ ithe witũ, athuri na atumia na anake na airĩtu, ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Mũthamaki wa thamaki athamakĩre ngoro ici citũ na meciria maitũ, na hinya wa Ngai witũ ũrĩa twendete na ũrĩa twĩtĩkĩtie wonekane. Ũgĩ ũrĩa wa ma tũkũwona kuma kũrĩ Ngai, twake nyũmba itũ mũthingi-inĩ mwega, nyũmba ya ũhonokio tũciake mĩthingi-inĩ mĩega. Gatagatĩ-inĩ ka nyũmba citũ
twasiaka muthingi mwega ona nditi cioka citietũng'aũrania nyũmba ĩrũgamĩrĩre ũhonokio na tũrakĩgĩa na kĩrĩko na andũ a Ngai rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere step 1 kũregana na pride na gwĩtia ũgĩ ũrĩa wa ma ũtũtongoria rĩguo na tũcoke twĩtie ũgitĩri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu no mũthĩ Ngai nĩatwĩhokeire gũthoma thĩinĩ wa Thaburi 47 na nĩtũthomire maũndũ matiganĩte ari na rĩithe witũ ũrĩa tuma na rũcinĩ na twetĩkanĩria niĩ hamwe nawe nĩtũkũrũgama mwanya-inĩ na nĩtũkũrũgama ithenya-inĩ mwaka-inĩ ũyũ nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrũmĩtie kĩgongona gĩkĩ twathaitha Ngai etĩkĩre kũrũmia kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo kĩ moko-inĩ make na ithuĩ tũtuĩke arũmbũiya na gũceracera kĩgongona-inĩ gĩkĩ na twarĩkanĩra tũkĩrigicĩrie kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwendaga kũhũthĩra no rigicĩirie kĩgongona Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ rigicĩirie kĩgongona nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete kĩgongona-inĩ ndũkae kũmakio nĩ maruo na mathĩna marĩa ũrahĩtũkĩire thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire nĩ tondũ nguo ĩyo nĩ tũracenjeirio kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra mwathani arogocwo ni 48 thank you Irene ikweli ni 48 ona ni ndeire kanitha wa Ngai no kũhĩtia rĩ tũtigũkiuga kũrĩa twĩragwo nĩ kwa njamba no nĩ wega gũkorwo na arutani ni 48 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na twagĩthoma kiugo kĩu na twakena mũno na twakena na twanyitanĩra na andũ a Ngai ngwendaga nĩgetha hatikagĩe mũndũ kuga nĩ atigirwo na thutha 47 gwĩciria 48 ni 48 kweli ni 48 rũcinĩ twagĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 48 nĩ wega ona Nairobi nĩ kũnũnga na nĩ wega nĩ tondũ ndikũhĩtĩtie na tũingĩ no kamwe rĩu hata gũkĩgwa tuothe ugage 19 na nĩwona 19 nĩ nyingĩ na ciĩ kũraihu gwĩtĩtie na kamwe tu no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha twathoma twaigua ũrĩa Ngai witũ atariĩ ngwaragia kamũraini ka haha thĩ twerwo tũrũmbũiye mũno ũrĩa kũirigĩtwo na tũroranie nyũmba ciakuo cia ũnene nĩgetha mũkeraga rũciaro rũrĩa rwĩ thutha mwathani arogocwo amu Ngai ũcio nowe Ngai witũ tene na tene niwe ũrĩtũtongoragia nginya hingo ĩgathira nginya hingo ĩtagathira Bwana asifiwe sana nĩtũthomire kamũraini ga 8 na twaigua atĩrĩrĩ o ta ũrĩa twanaigua noguo tuonete Bwana asifiwe sana itũũra-inĩ rĩa Jehova mwene mbũtũ cia ita o kũu gĩtũũro kĩu kĩa Ngai witũ we Ngai nĩ egũkĩrũmia gĩtũũre ho tene na tene gĩtũũro gĩkĩ nĩkĩo tũtuĩte kĩa Ngai witũ gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa twamũrĩte na tũgatua nĩ kĩgongona kĩa Ngai tũgathaitha Ngai etĩkĩre kũrũmia kĩgongona gĩkĩ arĩ we na ithuĩ twĩtĩkĩre kwĩhokeka na twĩtĩkĩre kũigua maathani ma Ngai na kũmahingia na tũgetĩkia atĩ Ngai nĩ egwĩtĩkĩra gũtũũra arũmĩtie kĩgongona gĩkĩ na kĩgongona gĩkĩ twahoya mũno rũcinĩ na twera Ngai etĩkĩre kũrũmia kĩgongona gĩkĩ nĩgetha maũndũ marĩa tũgũthaithĩra Ngai haha rĩ Ngai atuĩke wa gũtũigua tũtigacĩire na tũtirĩ tũragacĩra tũtikinyanĩire na tũtirĩ tũrakinyanĩra no Ngai witũ nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ egũtũteithia tũkwambĩte kũnenehia Ngai witũ na tũiga kũneneha nĩ Jehova nĩ wa kũgocwo mũno thĩinĩ wa Thaburi 48 na nĩ njũĩ nĩ mũthomete na nĩ mũcokerete ũhoro ũcio Bwana asifiwe sana na hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa kiugo gĩothe tũthomete tondũ Ngai nĩ atĩaga kiugo gĩake mwathani arogocwo
Uguo niguo turugitie mwaka na Ngai witu agatwihokera tukinyie haha na tukorwo twi haha nigetha twambiririe rugendo rwitu rwa mwaka uyu. No rukiambiriria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ri, reke tunenehie Ngai uyu, reke twambararie Ngai uyu tondu ni wa kugocwo tene na tene. Na thiini wa studio no tugugicereirwo ona gutuika ageni itu tutikire nao haha thaa ici. Ni tugucereirwo ni Gertrude Priscilla, ni tugucereirwo ni Agnes Kimani, na othe tukoragwo nao online, no the moimite o bururi wa USA. Na Ngai amurathime ni gwitikira guka kuona studio yanyu kuri eri na TV yanyu kuri eri, na nigetha ukorwo na that picture. Ni gucerete andu aingi na ti othe turehage mitambo-ini tondu mundu angi request ndagoke tutitinda tukimurehe, na ti na uru, na Ngai witu no mwega na moka na twagitinda nao ona gutuikani ni nyambire kumagara hanini ndamatiga guku na kamami kao gakimarora ni ndethira ni muthuri ni nda kumagara ngari mwe, no Ngai akirio mutugi muno muno maundu-ini mothe. Ngakena ni Ngai ni tondu ni ekwambaniriria hamwe na ithuĩ, na Ngai witu niwe ukumenyerera na niwe ukurumia kigongona giki. Na ni hari undu mwe ndirerire kanitha wa Ngai, tutire ready guthika acirika na tutire ready kiu ni kuongerera kunyitithania mohiki anake mathie makahunira na kou na iritu makahunire na kou. Tutire na bata na ihuno icio ithuĩ, tutire magongona turaruta maihuno, tutire kigongona turarugamia kia ihuno. Uguo ni twarathimira na kiaitu na iritu itu mohiki mathie magaciare marigithathi mature matungatite Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu mithingi ni miingi iria yakaga igongona cia Ngai, tondu ni kuri andu makaga igongona cia Ngai na mithingi ohoi wa ndai muno, no makenda gutua ni kigongona kia Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu ni mwihokeku, na no twagicoka twakirikiriria na ageni twarikia nao Mr and Mrs Karanja gwiciria ni mukinyire kuria Kahawa Sukari, na Ngai amurathime na mwike wega muri andu akirathimo. Bwana asifiwe sana. Ngakena ni kumenya kiambiriria gitu kina Ngai, na ngakena ni kumenya Ngai witu ni arumitie na ni ekurumia kigongona giki. Na giki Ngai erumiirie ri niwe ugithurire, na kirumitio ni Ngai ario na ithe witu ri ni turikanire maundu maingi muno. Kirumitio ni Ngai, kigongona ni gigutugitira, ni giguturuirira, ni gigutwaririria. Ona twathugundirwo kuragwo tutiekua thiini wa ritwa ria Jesu. Ona waciririrwo uru itura riaku, uru ucio ndiwe kunyita tiga kumaka, reke andu mahure mareve megukua magutigio hau ukiria mburi na ukiria mbembe na ngano. Bwana asifiwe sana. Ndukamakio ni uria andu magwiciragia kana uria magukuaga, makio ni ngwataniro yaku na Ngai itari atia. Tondu weterera andu makwende, muru na mwarĩ wa ithe witu ni uguikaranga. No tataukwo no menye atiriri ati kigongona giki Ngai ni akirumitie, na akirumitie ri nawe ni wihokeirwo niguo kiugo gitwirire kurigiciria kigongona giki. Na wakirigiciria ri niwe mutirĩrĩri, niwe munyitirĩri wa wĩra ũyũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Niwe murori, niwe maitho ma Ngai kigongona-inĩ giki, na ni urutite wira muritu muru na mwarĩ wa ithe witu, tondu nigetha gikinya hau gikinyite ri haha hena ciringi yaku, hena thumuni yaku, hena ciringi ciaku 10, ni wira urutite. Wanaga kuruta kindu no wanathie maru-ini ugathaithanirira ngoro ino no gathaithanirira wira uyu. Maundu mothe ni manyitanagira, mari moru mari mega makarehe kirathimo.
Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, no menye ũrĩ ũmwe wa arĩa maamũrĩtwo nĩ Ngai nigetha mathiũrũrũkĩrie kĩgongona gĩkĩ, na ũririkane kĩrũmĩtio nĩ moko ma Ngai, kĩhandĩtwo nĩ moko ma Ngai. Ũguo ndũkorote, na nĩguo ngwĩrira nĩ ngũcokera, tondũ mũkĩoroti nĩwe ũkwĩorota thire, na wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩ ambĩrĩirie, na wĩra ũyũ Ngai atũhete nĩgetha tũmũgocithie na tũmũteithie nĩ tũkũũruta ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkehoka Ngai mũnene na tũgetĩkia Ngai mũnene atĩ nĩwe ũrũmĩtie wĩra ũyũ na nĩwe ũrũmĩtie kĩgongona gĩkĩ, na gũtirĩ ũthamaki wa nduma ũgũtoria wĩra ũrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania umaga harĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩkĩo aratoririe gĩkuũ na kwa ngoma ariũ na ithe witũ, na aratorania mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngakena nĩ kũmenya Ngai nĩ arũmĩtie kĩgongona gĩkĩ na gĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na mũndũ wothe ũkwĩhokerwo nĩ Ngai akorwo arigicĩirie kĩgongona gĩkĩ, kũrĩ na ũrĩa Ngai egwĩka igũrũ rĩaku, na kũrĩ na ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Bwana asifiwe sana. Na no twaririe maũndũ maingĩ mũno, nĩ twaririe nginya maũndũ ma first fruit, na twera Ngai atũteithie kwĩhokeka na first fruit, maciaro ma mbere ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Na nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno makĩũria, nĩ kũrĩ mena indo ciao cia thakame no marute, nĩ kũrĩ mena ng'ombe ciao, kũrĩ mena mbũri ciao. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mena ndegwa ciao, no tũrute irĩ first fruit. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũndũ wothe wĩna meciria mega wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai nĩ amũrathime, tondũ ndũngĩciria ũhoro wa mori yaku kana ndegwa yaku ũtarĩ na meciria mega wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka indo iria tũrutaga tũkona wĩra-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka biacara iria tũrutaga tũkona baida, gatagatĩ-inĩ ka mĩcara, gatagatĩ-inĩ ka rent, indo icio ciothe nĩ irutagwo first fruit. Ona mbũri na ng'ombe nĩ irutagwo first fruit. Nĩ ithuĩ twagarũrire tũgĩkĩrĩra mbeca mũno, no nĩ ũkũririkana na aciari anyu maciaro ma mbere matwaraga mbembe mĩkohoro na magatwara mboco na maũndũ mangĩ maingĩ, na ndũkanaire kĩrĩa kĩrarehwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndũkanone kĩrĩ mũrigo harĩwe. Mwene wĩra nĩ ekũmenya ũrĩa gwĩka. Bwana asifiwe sana. Twakĩaria mũno ũhoro wa first fruit, na no njũririo ciũria nyingĩ nĩ andũ, na Ngai witũ ndagĩkena mũno nĩ tondũ andũ nĩ marenda kũmenya ũhoro wa first fruit, na ũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ andũ matiroria marĩ na ũhinga ngoro, maroria mathereirwo nĩ meciria, na maroria mena ngoro imwe, na mararia mataũkĩtwo first fruit nĩ kuga atĩa ya kĩambĩrĩria kĩa mwaka, tondũ nĩ ũndũ tũgĩthomithĩtie na nĩ tũkoretwo nĩ inyuĩ mĩaka 2. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũiguanĩra kĩambĩrĩria kĩa wĩra ũyũ, twĩtigĩre Ngai, twĩtĩkie Ngai, tweherie pride, twĩtie ũũgĩ ũrĩa wa ma, twĩtie ũgitĩri umanĩte na kũrĩ Ngai, ũgitĩri ũgũtũgitĩra ikuũ-inĩ, ũgitĩri ũgũtũgitĩra mathĩna-inĩ, makũmbĩ-inĩ ma maĩ, huho-inĩ, na ũguo nĩguo Ngai witũ egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai witũ ekũruta thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Mwaka ũyũ nĩguo ũkoragwo wĩ wa ithurano,
o mundu ni emenye netaũkũ. Na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwaria nĩ thayũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe megũkorwo magĩthiũrũrũka kũhoya kura. Nĩ gĩkeno, njarie thayũ, njarie gĩkeno kũrĩ anake na airĩtu, na tũngĩmwendithĩria thayũ na kũiganwo nĩ wega wa Ngai. Rekei tweherie ũkabira thĩinĩ witũ, tũmenye mũndũ ũcio ũngĩ no rĩũmba ta rĩrĩa ũmbĩtwo narĩo nĩ Ngai, na nĩgetha tũtĩane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ wega kanitha ũkorwo wĩ mahoya-inĩ mũno, nĩ wega andũ a Ngai makorwo me mahoya-inĩ mũno, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai atũhe mũthamaki. No tũhoete na no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Na mũthenya wa Friday no tũgakorwo na mahoya kũrĩa Kawangware kuma rũcinĩ, Friday ya mweri 7. No tũgakorwo na mahoya maitũ ma Monday. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩtangatha na gũgĩtĩra andũ nĩgetha magoka tũnyitanĩre hamwe. Na tuoima Kawangware nĩ tũgakorwo na mahoya mweri 21, mweri 21, gwakorwo arĩ Friday, na ĩgakorwo arĩ prayer kesha, na ĩgakorwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Tũtigũtigithĩria kũhoya, na nĩkĩo ũrona tũkĩbangwo nĩ Reverend Lecho ũhoro wa mahoya ma thikũ icio 41, na Ngai witũ atũteithie na atũhotanĩre. Nĩ nyendaga gũthikĩrĩrio na nĩ ngarutwo ngarutĩka, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. So ũguo mahoya tũtiĩtigithĩria, nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai. Ũguo wona twarĩkia kuma mahoya ma mweri 7 kũrĩa Kawangware, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩhokera gũkorwo tũrĩ na kĩgomano kĩngĩ kĩa mahoya. Tũtigũtigithĩria mahoya ari na ithe witũ, na ndamwĩrire tũtigũteanga chance, na tũgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 21, na gwakorwo arĩ ũtukũ, nĩ prayer kesha, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũhotana. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwĩmbo rũmwe igĩrĩ cia Reverend Lecho, twambe tũgoce hanini, tũgĩkenaga nĩ tondũ wa mwaka mwerũ, tũgĩkenaga nĩ tondũ wa Ngai gũtũgomithania rĩngĩ. No korwo wĩna tũratũ tũraihu ũrute ũige thĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa kũrũgĩra Ngai. Wakorwo wĩna tũratũ tũngĩ kũrũnda ũkinye thĩ na magũrũ, nĩgetha twambe tũgoce Ngai, twĩre Ngai nĩ thengiũ, na tũinĩre Ngai, twĩtĩkie Ngai maũndũ mothe, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na ũrutani witũ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha tũrĩthome tũtaũkwo nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio na ũhoro wa Danieli. Na twataũkwo nĩ maũndũ maya tondũ nĩ tũthomete Danieli, nĩ tũthomete mabuku maigana ũna, na nĩ ndĩrona ta tũgũcokera ibuku rĩa Sefania hanini. Wona twarĩkia kũguũrĩrio, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. So ũguo twambe tũheo nyĩmbo cigana ũna, twambe tũgoce Ngai. Wĩ harĩ ũrĩa wambe ũgoce Ngai, wambe ũhũre rũhĩ, wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũkwĩhokera mwaka mwerũ, nĩ thengiũ nĩ gũtũma wone mahinda maya, nĩ thengiũ nĩ gũtũma wone ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno, na nĩ ũrakena tondũ Ngai nĩ athengia pride thĩinĩ waku. Rĩu nĩ ũhotaga kũhoya ũturĩtie maru, tondũ rĩngĩ maremagwo nĩ kũhoya maturĩtie maru nĩ tondũ wa pride, nguo itikagĩe gĩko, maũndũ ta macio. Na rĩu Ngai nĩ atũhete roho wa kwĩnyihia, Ngai nĩ atũhete ũgĩ ũrĩa wa ma, na ũgĩ ũrĩa wa ma rĩ tũwonete thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ũhoro wa mũndũ ũrĩa wakire nyũmba yake rũnyanjara-inĩ. Nĩ twĩtĩtio ũgitĩri o thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ũrĩa Jesũ Kristo agitĩrithirie arutwo ake iria-inĩ. Ũguo twĩna ũndũ mwega wa gũtũma tũkenerere Ngai, na tũgoce Ngai mũno, na twambararie Ngai mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ũguo wĩharĩrie nĩgetha tũgoce Ngai. Nyĩmbo iria tũkũheo nĩ producer ũmũthĩ twĩna Njethero, nĩwe twĩnake, na nĩ ekũririkana twandĩkĩre ũhoro wa mahoya ma Friday, atũririkanie, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega, na twandĩkĩre maandĩko harĩa tũrathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, nĩ ngũkwĩra nĩ verse K, no twambe tũkĩgoce Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you.
mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Wanderire ndĩgakeke ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũgima na mũtũire ũmũ nyendete na wendo wa magegania. Mũndereire kana gakwa na wendo wanyu mũnene aciari akwa ndamũrinyo mũriganĩre nĩkĩ. Mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Asheri ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana arũgama na niĩ kinyĩte mũico, mwana arũgama na niĩ ndete kĩrĩgĩrĩro. Mwana arũgama na niĩ mũkĩnjokeria, mwana arũgama na niĩ njagĩte kĩene. Asheri ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana humbĩra njaga yakwa ciathi, mwana aroa mbara ciakwa ciathi. Mwana arumwo nĩ ũndũ wakwa aciari, mwana aconorithio nĩ ũndũ wakwa. Mwana ibwo gĩtĩo nĩ ũndũ wakwa aciari, ndokakuga nĩ wega. Asheri ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga. Mwana atuĩka kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka mũtirima mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mwana atuĩka njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa, mwana atuĩka kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mwana atuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Asheri ndokakuga nĩ wega. Asheri ndokakuga nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga.
aramũrathimaga ndũkakugane wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga Asheri Asheri ndũkakugane wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga ndũkakugane wega nĩ wega Ngai mũtũra muoyo aromũrathimaga Amen. Ngwĩrire nĩ tũkwamba kũgĩa na kũgoca kũinĩra Ngai tondũ na gũkinyĩria haha ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kĩama kĩa Ngai
Gũkinyĩria haha tũrĩ nĩ ũtugi wa Ngai, na gũkinyĩria haha tũrĩ nĩ wĩhokeku wa Ngai. Ũguo nĩ wega kwamba kũgoca Ngai, kũinĩra Ngai, tondũ rwĩmbo nĩ rũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ ndona nĩ harĩ ciũria ndĩrorio ciĩgiĩ fast fruit. Ũngĩkorwo wĩna mbeca cash, hatirĩ bata wa gũthiĩ kũgũra ng'ombe. Ũngĩkorwo wĩna mbeca cash, hatirĩ bata wa gũthiĩ kũgũra ng'ombe kana mbũri. Kĩndũ kĩrĩa ingĩgwĩtĩkĩria ũgũre thaa ta ici, no ũngĩkorwo wĩna cio kĩaga-inĩ gũtirĩ thĩna kũruta. Kĩndũ kĩrĩa ingĩgwĩtĩkĩria ũthiĩ ũgũre thaa ici nĩ mũgũnda wa kanitha ũndehere title deed. Tũoke kanitha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No hatirĩ bata wa kũruta mbeca ũthiĩ ũgũre ng'ombe, ũguo nĩ wega kũhũthia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndona mũndũ ũngĩ wanjũria atĩrĩrĩ, fast fruit ya biacara yake kana nĩ faida ĩrĩa kuona ya mbere. Ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gũikaraga na nĩguo kũhana. Ngai witũ amũrathime. Na andũ a mũcara rĩ, fast fruit ikoragwo arĩ mũcara waku. Kĩrĩa woya neti ĩyo rĩthiĩ ũrute. Neti ĩyo, net salary, fast fruit. Bwana asifiwe sana. Haya, ũyũ ũranjũria ciake nĩ kũheo aheagwo nĩ ciana ciake. Nĩguo kĩu wamũkĩrire kĩa mbere ũmũthĩ rĩ, na kĩrĩa ũkwamũkĩra ihinda rĩrĩ rĩ, ndũkĩrute kĩrĩ fast fruit. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ hihi ndatiga wa andũ aya Ngai. Mũndũ angĩrĩa fast fruit atekũmenya kana ona akĩmenyaga, ũcio rĩu nĩ thirĩ, na Ngai witũ nĩ ahũraga mũndũ penalty ya 5% ona 10% ũngĩkũrania. Maandĩko moigaga ũngĩkũrania. Mwathani arogocwo. Ndikugĩte mwena ciũria nyingĩ ũguo, na hĩndĩ ĩyo nĩ thimũ ĩmwe. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũranjĩra we mbeca ciake iria nyitire cia mbere rĩ, nĩ cia kũhũra nguo. Githĩ to mbeca ona kana nĩ igana, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Koramaka. Kiu ũnyitire kĩa mbere, kĩrĩa ũnyitĩte kĩa mbere onakorwo nĩ nguo ũrahũra rĩ, nĩ fast fruit. Bwana asifiwe sana. I'm very blessed with metha ya kĩroho. Will go far. Nĩ wega, nĩ program. Ũyũ aranjĩra ũhoro wa program, na andĩka message ĩno rĩu no ĩgũthiĩ kũraihu, tondũ nĩ program ĩmwe iria citũ twĩ nacio, na nĩ ngwandĩkĩrwo program icio ciothe haha nĩgetha ndĩcinyitage ndigae gũcihĩtithania. Nĩ gũkoragwo na dia-inĩ ndikũ cia gũthathaiya, nĩ gũkoragwo na metha-inĩ ya kĩroho, nĩ gũkoragwo na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ gũkoragwo na ndũhiũ cia wĩthĩ, nĩ gũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkoragwo na rũgendo rwa wendo na ndũhiũ cia wĩthĩ, na ũndũ ũcio ũngĩ to tũgũkĩmũmenyithia arĩ na ithe witũ ũrĩa ũgũka, nĩgetha program icio ciĩbange na ikorwo ci njega. Bwana asifiwe sana. Kĩndore haha kana harĩ message hatikagĩe mũndũ ũkwĩcokia, ndanacokerio kĩũria gĩake. Na Ngai nĩ mwega. Ũyũ nĩ ngatho aracokia, we nĩ kuona mwaka mwerũ. Bwana asifiwe sana. Na kawerũ kahiũ njũgĩ nĩko ngwethaga. Ngai no mwĩhokeku.
nĩ wega elimu na kuriki kaweru ka hijugi na request tower nima na thigari cia Jehova na nĩ nyingĩ reke ngwĩre iria ciĩ njĩra ona no harĩ ingĩ tũrathondeka na Pastor Monica ya mĩario ĩtarĩ na gĩtũmi. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Njĩra Ngai atangĩgera atigĩrĩre nĩ ekĩra kĩndũ moko-inĩ maku. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũriganagĩrwo na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtuaga tũtiraririkana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũkoragwo tũrĩ andũ a kũririkana tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ndũkaigue wĩna thĩna kũhũthĩra account number, ndũkaigue wĩna thĩna kũhũthĩra paybill number, ndũkaigue wĩna thĩna kũhũthĩra namba ciakwa, namba cia Reverend. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Ona arĩa othe mahũthagĩra paybill number no tũmonaga na tũkera Ngai amũrathime. Kwanja marĩtwa ma paybill number moimaga mothe maku matatũ okorwo ndũrĩ wamenya. Makĩnginyĩra niĩ mũndũ wa paybill number na ndirabatara gũtinda ngĩmwĩtia marĩtwa make. Ngũnyitaga marĩtwa maku matatũ wega marĩa me kĩbandĩ-inĩ nĩguo paybill number ĩrutaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna ũrĩa roho wa Ngai mũtheru egũgũteithia. Nĩ wĩhokeke, nĩ wathĩke, nĩ ũigue mũgambo wa Ngai na wathĩkĩre mũgambo ũcio wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ tũthomete kũguũrĩrio 1 na 2 na harĩa tũtigĩire nĩ ndatigĩrĩire nĩ twathoma nĩ twatigĩrĩire tũtana Black Christmas nĩ twatigĩrĩire nĩ twathoma ũhoro wa Perigamo, nĩ twathoma ũhoro wa kanitha ũyũ wa Thuatira na nĩ twaingĩrire hanini ũhoro-inĩ wa Jezebel. Na ũhoro-inĩ wa Jezebel ndikũmũhitha-rĩ nĩ ũritũhĩire andũ tondũ nĩ ũcoketio riko rĩngĩ na nĩ inyuĩ mũcokagia. Bwana asifiwe sana. Tondũ he mũndũ ũmwe erĩ atatũ manjĩrĩte atĩrĩrĩ monete Jezebel atheri thĩinĩ wa makanitha-inĩ maya ma Perigamo na Thuatira. Na nĩ monete mawĩra marĩa Jezebel araruta. Na mũthuri ũmwe aranũnga aranjĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngenaga ngĩrũngwo nĩ athuri kiugo-inĩ kĩa Ngai, Bishop, tiga kũhũthĩra Jezebel tarĩ o mũtumia. Na ũndũ ũcio ndĩraigua nĩ wanjaka ariũ na ithe witũ tondũ roho ũyũ-rĩ ũtonyete nginya kũrĩ athuri. Roho ũyũ-rĩ ũtonyete nginya kũrĩ anake na airĩtu. No ithuĩ-rĩ twarorereirie Jezebel na nĩ mũthuri, twarorereirie Jezebel nĩ mũtumia, tũtituaga athuri arĩa maragũithia kanitha ta me thĩinĩ wa roho wa Jezebel. Ndakwĩra atumia marĩrĩrio nĩ ndugu ũcio-ĩ na ũrarĩ ũrutani mũritũ mũno akĩndarĩria. Na ngwĩraga nĩ tũrĩ matũ ma kũigua na gũthikĩrĩria. Aranjĩra Biblia ndaragarũra, aranjĩra ndirenda ũgarũre ũrĩa kiugo kĩroiga tondũ tũtingĩgarũra kana tũrutarute. No nĩ aranjĩrire roho ũyũ tũwoe ta roho Jezebel tũmuoe arĩ roho mũũru. Na roho ũyũ mũũru-rĩ ndarĩ kũndũ ataraingĩra, anake-inĩ, airĩtu-inĩ, athuri-inĩ, atumia-inĩ. Haiya, na ndĩrona kweri niĩ ndaroraga Jezebel ngona no mũtumia mũtungu mũirũ mũceke mũraihu mwerũ kana o ũrĩa gĩtari. No rĩrĩa ndĩrareheirwo mbica ĩno nĩ mũthuri ũcio-rĩ ndĩrera Ngai nĩ thengiũ tondũ ndĩratuaga ithuĩ athuri tũrĩ ahonoku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega mũno baba witũ nĩ tondũ wa gũkĩnũnga. Aranjĩra
ona we akirora ri kirikaniro kiarĩtie ũhoro wa Jezebeli no twarie ũhoro wa roho. Aranjĩrire roho wa ũitangi wa mbeca cia kanitha wĩ moko-inĩ ma chairman, wĩ moko-inĩ ma secretary, na wĩ moko-inĩ ma athuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ moko-inĩ ma atumia no ona athuri me thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ wa Jezebeli. Na niĩ ndigũkũhitha ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩrecirĩtie ũguo. Ona ndiragĩtaraga handũ mũthuri angĩrikwo nĩ roho wa Jezebel. Arangania mũno na ndĩragĩkanĩka. Na ndĩrona ũndũ ũcio nĩ biũ, na ndĩrona ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. Tuoe Jezebel arĩ daimono na arĩ roho ũrĩa ũingĩraga thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Thuatira na ũkambĩrĩria kũratha mohoro na ũkambĩrĩria kũhĩtithia andũ a Ngai na ũkambĩrĩria gwathĩrĩria roho wa umaraya thĩinĩ wa athuri na atumia. Ũguo roho ũyũ tũrerana atĩrĩrĩ tutige kũũtua nĩ wa mũndũ ũmwe, tutige kũũtua nĩ wa airĩtu kana nĩ wa atumia, tũũtue nĩ nginya roho wa athuri wĩ thĩinĩ wa athuri. Na ndĩrauga nĩ tũgũcokera kamũra-inĩ kau tũgĩikũrũka gũkũ kũngĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ ga 20 na Jethero nĩ ũgũtwandĩkĩra hau. Ũndũ ũkũgũcukĩra no atĩrĩ atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli. Wĩtuaga mũrathi wa maũndũ nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake agacihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Mũthuri aranjĩrire indo ici ihakĩirwo mĩhianano rĩ, mĩhianano mĩtĩ ya gwaka mĩhianano nĩ arũme macohagia ti atumia. Na ndĩrathoma gĩthomo kĩritũ na ndĩragĩkena. Ndĩrera Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tũtaũkwo nĩ maroho marĩa Saitani arekagĩrĩria makanitha-inĩ nĩgetha mathatie na monohe wĩra wa Ngai. Na ndĩrona ũhoro wa kũhĩtithia ndungata cia Ngai nĩma wĩ thĩinĩ wa both sides. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ a ithe witũ na tũtaũkwo wega nĩ maandĩko ma Ngai na tũtaũkwo nĩ ũũgĩ nĩ kiugo kĩa Ngai na ũũgĩ ũrĩa wa ma ũkorwo ũrĩ thĩinĩ witũ. Na ũũgĩ ũyũ wa ma wakorwo wĩ thĩinĩ witũ, ũmenyo ũyũ wa ma wakorwo wĩ thĩinĩ witũ, nĩ tũrĩhotaga kũgĩa na roho wa gũkũũrana na tũkagĩa na roho wa gũtaũkwo nĩ maroho marĩa maracera thĩinĩ wa athuri, thĩinĩ wa atumia, thĩinĩ wa anake, thĩinĩ wa airĩtu, meharĩirie kũnyararithia kanitha wa Ngai, kũnyararithia kanitha wa Ngai, meharĩirie kũhĩtithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre. Na ndĩrarora ndĩrona ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega. Tũtige gũtua tu maandĩko moigĩte mũndũ mũka ũcio Jezebel, no tũtue ũyũ nĩ roho na wĩ thĩinĩ wa arũme na wĩ thĩinĩ wa atumia. Nĩ ndĩreciririe gatagatĩ-inĩ ka roho ũyũ mathĩna marĩa maciaragwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩna roho wa Jezebel. Nĩ gũciaragwo roho wa ruo, kũiguithania ruo.
nĩ gũciaragwo roho wa kũnyararana, nĩ gũciaragwo roho wa kũhũthania, ruo kũnyararana, kũhũthania. Tondũ Jezebel nĩ endaga akorwo nĩwe wĩ igũrũ kĩgongona-inĩ, na nĩ endaga gũtua nĩwe mũrathi wa maũndũ, nĩ endaga gũtua nĩwe ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Na nĩkĩo ndakwĩrire ngĩgũkania, ũngĩgathiĩ handũ igue mũndũ agĩkwĩra niĩ nĩ ngũrĩrĩire kĩroho, niĩ ndĩ mũkũrũ kĩroho, niĩ ndirĩ mwana, ũkamweherera, ũkamweherera, ũkamũtiga hau na ũkũrũ wake wa kĩroho, ũgathiĩ maku. Bwana asifiwe sana. Jesu nĩ anyararire gũtũgĩrio gwa thĩ, tondũ ona mamwĩta mwega na mũrutani mwega, nĩoigire we tiwe mwega, nĩwe Ngai, nĩ Ngai mwega. Etwo mũtheru, nĩoigire Ngai ithe nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. No roho ũyũ nĩwendaga gũtũgĩrio, na gũtirĩ mũndũ wendete kũinamĩrĩrwo ta mũnabii, okorwo ndũrĩ wamenya a mahinda maya, to ti a mahinda ma tene. Na nabii a mahinda maya nĩ arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ Jeremia, na makaria ũhoro wao nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Isaia, atĩ matirathaga matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao, ũrathi wao umaga mahũna. Ndĩratwĩragia roho ũcio ndũrona nĩ roho wa Jezebel, tondũ wĩra wao nĩ wa kũrathana mwĩrĩ na thakame, na mwĩrĩ ũtakĩrĩ na kĩndũ rĩ, thakame hatakĩrĩ na kĩndũ rĩ, mũndũ ũcio egũkĩratha atĩ nĩ mũhũtu. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre kamũra-inĩ ga 21. Nĩ ndamũheire ihinda rĩa kwĩrira, na nĩ aregete kwĩrira atigane na ũmaraya wake. 22. Atĩrĩrĩ, ngũkĩmũrekania ũrĩrĩ igũrũ na arĩa matharanagia nake, ndĩmonie mĩnyamaro mĩnene, marega kwĩrira matigane na ciĩko ciake. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio menye nĩ kũhaira tondũ nĩ tũthomete. Tareke tuingĩre kamũra-inĩ ga 23. Na nĩ kũraga ngoraga ciana ciake na gĩkuũ, namo makanitha mothe makamenya niĩ nĩ niĩ mũtuĩria higo-inĩ ona ngoro-inĩ, na inyuĩ nĩngamũhe o mũndũ kũringana na ciĩko ciake njega. Na haha ririkane higo-inĩ ici rĩ, he ibuku twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 7. Nĩ twathomire Thaburi 7, na twathoma Thaburi 7 rĩ, tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa gucia nĩ ũraririkana kũrĩa guothe tũgerete, na ndĩra-highlight ũguo nĩgetha tũnyite tũkachap wega ũhoro wa gũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha tũrĩrĩkie tuoe mũnabii ũrĩa tũigĩte tũkuoya tũmũtambure na ake tũmũthome tũmenye. Na ndakwĩra tũtikuma nja wa kũguũrĩrio kwa Johana na Danieli, na nĩ tũthomete Sefania, nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na ũtũũro ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ waririkana tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, nĩ twahutirie Jeremia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24, tondũ ngwĩciria rĩu nĩ waririkana wega na nĩ wanyita, na nĩ ndakwĩra ũrĩa ndĩratarĩrio nĩ mũthuri ũcio, tũtige kwerekeria roho ũcio kũrĩ atumia atheri. Maandĩko maroiga atĩa? Na inyuĩ rĩ, inyuĩ arĩa angĩ mũtigaire kũu Thuatira, inyuothe mũtagwatĩte ũrutani ũcio, na mũtoĩ maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani. Ta ũguo andũ acio moigaga, inyuĩ ndamwĩra atĩrĩ, ndirĩ na mũrigo ũngĩ ngũkĩmũigĩrĩra. Haha nĩ ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ, korwo no tũririkane wega,
maundu maria marikiru gwa Saitani nĩ marĩkũ na me thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Thuatĩra? Tacoka na thutha urore Perigamo yaku, tacoka na thutha na umiririkane Perigamo nakuo rĩ nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maundu maya marikiru ma Saitani nĩ marĩkũ? Ari na rĩthe witũ, maundu maya marikiru ma Saitani nĩ harĩ namba ihũthagĩrwo nĩ ahoi mĩhianano na itaragwo tarĩ namba cia thiomi no ti thiomi. Ũngĩthi kanitha ũigue gũkĩgwetwo ndiũĩ kana nĩ mũkũnyita andũ a Ngai nĩ harĩ namba ihũthagĩrwo na nĩ harĩ signs imwe iria ihũthagĩrwo na imwe ciacio nĩ mũciũĩ no imwe mũticiũĩ. Na namba ici ihũthagĩrwo nĩ atungatĩri a kanitha wa Thuatĩra na maũndũ marĩa marikiru ma Saitani, signs iria maragia nacio na ndaimono. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Toya karamu harĩ ũrĩ na karatathi wandĩke. Nĩ ũthiaga rĩngĩ wahota gũthiĩ kũndũ na ngwĩraga nĩ wega ũgakũranaga thiomi, ũgakora thiomi cirario na kĩara kĩmwe. Ũguo saini ĩno nĩ saini ĩmwe, onyita 4-1 na ũguo nĩguo ĩhũthagĩrwo 4-1. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩno 2-3. Ĩno ya 4-1 yohaga meciria matungatĩri, nĩ yohaga meciria matungatĩri. Mũgambo no ũmwe. Nĩ harĩ saini ĩngĩ ĩhũthagĩrwo no thikĩrĩrie no nyite. No ũkore na nĩ tũkũgĩa blackboard ya Reverend Rachel yathire kũ. No ũkore kũndũ kũrathiũmwo mũno na wĩcirie nĩ Roho Mũtheru wa Ngai wĩkuo. No ũkore andũ acio marathondeka ithathatũ. Ũyũ agathondeka ithatũ mwena ũyũ gũthiũrũrũka ũguo, no ũyũ agathondeka ithathatũ mwena ũyũ, magathondeka symbol ĩho ngũmũrehera ũrĩa ĩtariĩ. Na symbol ĩno mathondekaga nĩ ciakaga makanitha ndirica-inĩ. Inyuĩ mũgeciragia nĩ ũthaka na nĩ ihũa. Na nĩkĩo ũkoraga makanitha maingĩ nĩ ikoragwo na tũmahũa tũgemetie kũu.
Uhoro uyu no wage kunyita thaa ici, no nĩ tũkũũthi kahora. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Thuatĩra na maũndũ macio mariku ma Saitani, nĩ kũrĩ mahinya marĩa makoragwo kĩgongona-inĩ, na nĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa ũkoragwo ũgĩthamaka kĩgongona-inĩ. Ngwendaga gũcora ũguo ithathatũ mwena ũguo, mathiũrũrũkaga ũguo, magacoka mwena ũguo magoka ũguo. Ndũngĩona wega, no nĩ njũĩ nĩ gwetha blackboard rũciũ kana whiteboard. Ĩkuo nĩ twagũrĩirwo nĩ Reverend Rachel. Signs ciambagĩrĩria na ciara, ciambagĩrĩria na magũrũ, na ikoragwo mũnene wao aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene harĩa mathabahu-inĩ. Na rĩrĩa kwamenyekire nĩ kũramenyekana mũno, na nĩ harĩ raini ĩngĩ ya ciũria. Ciũria nditũ mũno. Yũkaga QL. Andũ aingĩ ũkoraga makiuga nĩ raini ya Jehova, mũraika Q. Thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtirĩ raini ya mũraika Q. Araika othe a Ngai arĩa nene nĩ marĩ marĩtwa mao, na nĩ ngũmwĩra ũrĩa metagwo tũkĩrĩkĩrĩria kũguũrĩrio. Arĩa tũĩ na arĩa Ngai witũ ekũhũthĩra gũka kũnina thĩ, tondũ nĩ araika megũtũmwo. Nĩ ũhoro mũhithe, tondũ nĩ maũndũ marĩa maritũ na mariku ma Saitani. Tarĩu ũngĩũria mũndũ mũraika Q nũ, ũngiuga nũ? Who is that? Mũraika wa Ngai matiĩtagwo na initials. Tarĩu mũraika Mikaeli ndũngĩmwĩta Mike, atĩ mũraika Mike, Angel Mike. Ũcio nĩ ũrimũ. Mũraika Mikaeli Ngai ndahũthagĩra initials. Ngai ndahũthagĩra initials. Tarĩu niĩ na nĩkĩo wonaga Theophilus Church tũtimĩtaga TC, nĩ ndegaga nĩĩtwo Theophilus Church, Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tondũ ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtirĩ initials. Tarĩu niĩ initials ciakwa nĩ JGN, John Gĩthirĩ Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. John Gĩthirĩ Nding'ũri. JG icio nĩ cia gũkũ thĩ. Initials nĩ cia mũndũ gwĩthondekera. No Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩ oimĩrĩra Gideoni akamwĩta Gidi. Gidi nĩ aje, to Ngai witũ ndarĩ itherũ. Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ oimĩrĩire Mariamu akĩmwĩta Miri, amwĩtire Mariamu we. Ona harĩa amwĩtire mũtumia nĩ Jesu aciarwo na agimara. Mũtumia ũyũ ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe? Ona makĩranĩra ũrĩa araika moimagĩrĩra andũ mameraga, tarĩu mũraika ũrĩa wathire kwa Manoa, moigaga mũraika wa Mwathani okire anjĩra ndige njohi, nĩ ngũciarĩra Jehova mũnaciri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaingĩ na kaingĩ
ndemo ici ikoragwo ikĩandĩkwo rĩera-inĩ mũndũ agĩthirwo kuuga atĩ nĩ thiomi ikoragwo arĩ communication ya ndaimono na ndĩrĩ ũtiganu na ndama iria mũtaraga arĩa magĩtaraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha tondũ ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ Ngai ũheanaga. Ũmenyo ũrĩa wa ma wa kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai ũheanaga. Ũrutani ũcio na mũtoĩ maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani mehithĩte mehananĩtie na mũraika wa ũtheri. Bwana asifiwe sana. Thiomi cia Ngai ti cia itherũ na nĩcio ciambire kũnyararwo na maandĩko moigĩte mũndũ wa gũkaruma roho ndakoherwo. Na andũ acio angĩkorwo nĩ metagia raini cia Jehova rĩ, tarora mĩciĩ yao mũndũ wothe wĩtagia raini, tarora mĩkĩre yao ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa gũtherio ũrimũ meciria-inĩ maitũ tondũ nĩ tũhandĩtwo mbeũ njũru ya ũrimũ nĩ ithiru. Andũ maheendwo mbeũ njega ya kiugo kĩa Ngai tondũ maũndũ maya marikĩru ma Saitani na ndakwĩrire nĩ mahithe mũno na nĩ mahonoku. Haha nyita mũno maũndũ ma mothe nĩ mahonoku, nothe nĩ ũira mararuta. Na maũndũ maya marikĩru ma Saitani mataragwo kategori-inĩ ya gona aragũri arĩa mathiaga kũruta mbũgũ gũkũ nyondo-inĩ cianyu na mĩgongo atĩ wĩna kĩũra we kĩũra gĩkarutwo ũkarigwo no ũngĩ toriai andũ arĩa athomu mũno mũnjĩre atĩ no ũngĩikara na kĩũra nda. Mahiga macio ndamwĩrithia atĩrĩrĩ tondũ mahiga nĩ makĩrutagwo mũgongo rĩ na makarutwo nda na gũkũ mũtwe rĩ, na nĩ kũrĩ ihiga rĩtagwo gallstone rĩthĩnjagwo mũndũ ekagwo operation agathiĩ akarutwo. Githĩ macio timo mangĩkĩrutagwo? Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ mariku ma Saitani mahithe ũthamaki-inĩ wa nduma tũrabatara kũmenya na gũtaũkwo na tũheo roho wa gũkũrana. Mwathani arogocwo. Tarĩu kũrĩ ũngĩ ũranjĩrire nĩ athire kũrutwo nguru na akĩrutwo nguru na akĩmĩona nĩ we ĩno, agakĩnjũria atĩrĩrĩ tondũ roiga gũtirĩ niĩ ngĩrutĩtwo nguru ũkarigwo atĩrĩrĩ o nawe ĩtanjĩra atĩrĩrĩ toya kahiga ga cumbĩ kana ga cukari, reke tũhũthĩre ga cukari tondũ nĩko ge cama mũno, ũgaikie ritho. Nĩ ũrĩ wageria gwĩkĩra cumbĩ matũ? Bwana asifiwe sana. Nguru ĩngĩikara handa na ĩngĩikara hamwe rĩ, nguru tortoise kana tiyo ĩtagwo tortoise na Gĩthweri, tondũ nĩ maũndũ marĩa mariku ma Saitani ma kũhenia andũ na ma kũhĩngĩca andũ a Ngai. Kĩũrana nĩ poison rĩ na nĩwe wĩtwarire kuo na magũrũ rĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karũbutu gaku na nĩ gaku rĩ, karũbutu ka ritho gaka kangĩingĩra ritho wonaga nginya ona niĩ ngĩthũa ũguo, na nĩkĩo ona rĩngĩ mũndũ agĩka ũguo gatoeheria tuothe. Na kwĩ hĩndĩ ndatwarĩtwo handũ
nĩ kamami gakĩnjĩra nĩ gegũthiĩ kũnyenjithia mbutu ici tĩ nĩ nene mũno. Ngĩkĩra kareke cinenehe. Kamami kanyonagia ũhoro mbutu ici na mũgakanie rũciũ. Karũbutu gaka ũngĩenjwo kangĩingĩra ritho-rĩ, ũngĩikara atĩa? Ona ndũgĩtige maũndũ maingĩ, ũkĩingĩrwo nĩ gatomba ka Ngai ritho. Itomba ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Ndomba ĩingĩre ritho. Kwanje twacokaga kaingĩra ũkerwo atĩrĩrĩ, oi ndũmũruta narua gatanathuguma. Ũkarigwo atĩrĩ gathugumaga o ritho. No kaiga nĩ gathuguma gakaruria ritho ũkarĩra. Ũgĩthiĩ kũrutwo-rĩ, ũgakorwo tunĩhĩte ritho ta kĩndũ kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hĩndĩ ĩyo ritho rĩu rĩingĩrwo nĩ kanyamũ kaigana ũguo atĩ ndarĩ ĩna nguru. Nĩ ndere ũrĩaga itumbĩ ũgatinda ũgĩthebea na itumbĩ nĩ rĩa kũrĩa nĩ rĩa ngũkũ. Ta rĩa kapici kanini kagandu ka nyama. Wone ũrĩa ndewe gũikara. Kũrĩ maũndũ meho marikĩru ma Saitani me thĩiniĩ wa Thuatira, me thĩiniĩ wa Perigamo, tondũ nĩ kuo itĩ cia Saitani ikĩrĩ. Na kĩndũ kĩa mbere kĩhithe mũno nĩ science. Na icommunicatagwo nacio na moko. Sesefly spora nguru ti ĩrĩrĩaga ng'ombe. Ĩrĩrũmaga mũndũ ũketinda ũgĩthũa. Ta nĩ hagĩa mũndũ ũngĩ ũgũtwĩra sesefly akĩrĩa ndomba ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ. Njui kana nĩ wagĩagwo nĩyo ritho ũkahĩkwo mũno ũkarutwo. No kwanja ũmenye nakĩo ndoo ya Gĩkũyũ nĩ inyuĩ mũgatuonia ũhoro. Yarutagwo na mbini kana na karũkonda. Karũkonda no kerwo ũmenyerere ndũgathece ritho. Ũgakaruta wega na karũkonda karũnyeki. Bwana asifiwe sana. Cokia atĩ ritho rĩu rĩaku-rĩ atĩ rĩna mahiga matatũ. Na ihiga rĩmwe rĩikĩtio nĩ tata wanyu na cũcũ wanyu. Rĩrĩ rĩngĩ ritho nĩ mekũrutwo atĩ na ritho rĩrĩa rĩarutwo kĩhiga kĩigana ũguo. Andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ ĩtagwo fruit fly. Haya. Ĩka nayo ndombe ngĩkona rĩtwa ithaka atĩa. Angona kaba tũgĩtigane nayo Josephine Wanjũ atũmĩte sesefly. Tondũ fruit fly-rĩ rĩkĩrĩ rĩtwa rĩega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩrĩ ũtoima mũrwaru, mwĩrĩ wĩtwarire kwa mũndũ mũgo. Wathiĩ wambĩrĩria kũrutwo indo mĩĩrĩ. Ona kũrĩ warutirwo nyoka atĩ na kilo 3. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, kilo 3 kamũciaraga ciana ciĩna kilo cigana? Ithe ti 3 na 2.5. Sesefly nĩ ngĩspora nguru. No na niĩ ndikũmenyaga we. Hau ti harĩa ndĩihũragia ndikũmenyaga ĩtagwo atĩ fruit fly. No nĩ njũĩ sesefly tondũ ndagĩthomaga geography hanini ũrĩa yagiaga ng'ombe cia Maathai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa marikĩru ma Saitani, toguo andũ acio moigaga. Na mamwe nĩ ithuĩ twĩkithagia tũtekũmenya. Tau tangĩragia atĩrĩrĩ, na icio tũtigakĩarie twanĩrĩire. Ĩwe wa timu ĩrĩkũ?
wewe wa timu ĩrĩkũ? Nĩ njũĩ haha nĩ kũrĩ andũ a Manchester, na ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ harĩ andũ a Chelsea. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Niĩ ndiciũĩ, njĩragwo nĩ John ageragia kũnjĩra ũyũ etagwo ũyũ etagwo ũyũ etagwo, ndimanyitaga. No mũbira ũcio ũrathakwo kĩharo ũkoywo ũkaingĩrio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai atĩ nĩguo ũreka deliverance. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkaga andũ deliverance. O wewe wa Liverpool Kesia Karanja nĩ ndona Josephine Wambũi wa Arsenal. Andũ a Arsenal nĩ aingĩ mwathani, nĩ mũndĩritũ wa Manchester. Ngai amũrathime. Ayaya. Nĩ tũgathiĩ na mbere rũciũ kũigua maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani. Macio ndaria nĩ marĩa me igũrũ. Nĩ kũrĩ mangĩ me thĩiniĩ mũno. Na andũ a Ngai tũkahoyanagĩra tũkahoyanagĩra mũno. Na ndĩmũhoyagĩra mũno na inyuĩ hoyagĩrai. Wanjoya nĩ wa Liverpool. Ngai witũ no mwega. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia thara kuma ũgwati-inĩ wa gĩkuũ, honokia mawĩhia na mawaganu-inĩ marĩa ndũrĩte namo. Ndeithia Ngai na ũhotithie kwagaga kwagana na kwĩhia. Ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na makumbũra na njuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ngumbũrĩra thĩ ĩno ndĩmĩere Jesũ nĩ Mũthamaki. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Ngai wakwa Mwathani wakwa, athuri aya mahonoka na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku. Ndametĩria Roho Mũtheru, ndametĩria hinya wa ũtungata, amarute na amathomithie na mamenyithie ũrĩa ithirĩro rĩa maũndũ rĩhana. Nĩ thengio nĩ kũmahonokia, nĩ thengio nĩ kũmaamũra. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ũmatungate arĩ we. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Tuonane rũciũ kĩroko na tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ tũrabatara Roho Mũtheru wa Ngai atũrute maũndũ na mũtoĩ maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane mũthenya wa rũciũ rũcinĩ kuma thaa 10 nginya thinacara twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha hinya na ũtũũrania wa Ngai witũ wonekane. Namba citũ cia thimũ nĩ icio. Andũ arĩa mekũbatara kũruta sadaka ciao, arĩa mekũbatara kũruta icunjĩ ciao cia 10, arĩa mekũbatara kũruta first fruit, namba citũ cia thimũ nĩ icio. Paybill number nĩ ĩyo 0721237982. Ĩyo nĩ ya Reverend Rachel. 0722475544, 0720443464. Ĩyo no yakwa. Na paybill number ni 4001981. Paybill number ni 4001981. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na wega no tugi wa Ngai ũikare ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ ngatho na nĩ ndĩroigire korwo no kũhotekeke watũma first fruit, tondũ rĩngĩ ndiũĩ na kũrĩa wĩĩtaga atĩa, he marĩtwa maku merĩ kana matatũ. Na nĩ nyonete andũ nĩ mambĩrĩirie gũtũma ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo recording na gũgĩkorwo na marĩtwa manyu mega. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rwa kuma umai mwĩthare
nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Umai mwĩthare, thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni kuna arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni kuna arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩĩroka kũnũa. Umai mwĩthare.
tũremeirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũndũ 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 umai mwĩthare. Theophilus TV Murata